tugicokereria hena mundu anjira kai guku studio guku ikoragwo iri nyingi kuringanaga na uria uraigua ni ha ukwenda muthenya ucio tugithie na mbere na kurora uhoro wigimainie na mirimo ndagitari Ndirangu hena andu marauga andu ni marahurwo muno ni murimu uyu ni tondu wa mirire na githomo kia nutrition gwatuika ati muno maburi ma nyauthi uhoro matitumagira muno ration ire yagireire tariu na taithio muno tagikuyu ni ukuigwa mundu akwira tucemanie turia nyama koguo hakaheho kilo 4 na ngima na agacoka akaiga mihehu ina haria wakona ta kuria matura-ini ringi waru igaitherukanirio hamwe na karati kamucere kanini hihi uhoro igie mirire nayo atia gutigirira ati immunity ya andu ni aikara wega ati ona ungirwara murimu uyu wa kuria matunda the colored fruits macio ni maundu mabati gukorwo makirorwo thiini wa kuria matura-ini thiini wa county waihura ngwiciria uguo ni ngwiciria ni kiuria kina bata muno na ni wega twariririe tariu ni ugoro na nginywa mai maya no twakwirwo tari o tutheru twina ndimu ni ndimu njikirire koguo kiria immunity uguo immunity kana kugitira kwa mwiri ni affectagwo ni maundu maingi wa mbere diet kiria mundu araria ni ki affectaga immunity yake na maundu mangi ta stress mundu angikorwo atari na balanced diet kana korwo ari na stress constant taburi mutawa shukari onaguo ni utumaga immunity igwe ni maundu maingi matumaga immunity ya mundu igwe na ningi ona mundu ukuru-ini mundu wa miaka igana miaka 70 immunity ni thiage ikinyihaga na njui ndagitari kinuthia akiri practice no confirm guo akinya gukiaria no tukiariria uhoro wa diet kana mirire balanced diet ni very important harĩ ku maintain immunity na uguo wagweta balanced diet kurora to protein na carbohydrate itondu ndakigwa uga no ngima na nyama iyo ti balance ndui balanced diet yukaga ni harĩ protein ni harĩ carbohydrate ni harĩ vitamins iri ta matunda nyeni na indo ta icio koguo ngwiciria tungira andu aitu na noguo na ithuĩ turageria gwĩka harĩa mũndũ arĩ rĩu wĩna kĩo gwaku mũgũnda nyeni icio ciĩkuo okorwo nĩ hatha okorwo nĩ ciũrĩa no ũcigwetange icio nĩ njega mũno mũndũ agĩkĩra matharũ icio nĩ spinach o nyeni iria ciothe ũngĩhota gwĩkĩra matunda marĩa season matunda rĩmwe nyonaga ta tuga nĩ ma ciana yukonaga andu agima tuguraga matunda no tukagira ciana hau ire ithuĩ turaria ngima na kindu kingi na mboco kana mucere na mboco ona ithuĩ turie matunda na turie nyeni koguo balanced diet ni very important to make sure vitamins kuma harĩ matunda na nyeni ciĩho na protein ciĩho mboco matumbĩ kanyama wahota minji na iria na haria hothe ukihota kuona protein njega na carbohydrate to ngima indo ta ginya githeri ni carbohydrate ni source njega muno ni source njega muno ya carbohydrate to micere na ngima ida korire ndiaga githeri na in fact umuthi lunch ya kinya no gatheri gakwa ngwirira na ngũigua njiganĩire biũ gũthiĩ tũ balanced diet ni harĩ bata mũno ũcio no wa mbere wa kerĩ ndatuĩka wĩra wakwa no gũthiĩ ngaria nyama na ngima nĩ ndĩnyitwo nĩ maũndũ maya na kwa ũingĩ nĩ ndĩnyitwo nĩ indo ici tũreta pre-existing conditions hau nĩho ndĩnyitĩrwo nĩ blood pressure niho ndĩnyitĩrwo nĩ mũrimũ wa cukari niho ndĩongerera ũritũ nginya nyitwo nĩ obesity na ndanyitwo nĩ icio ndacoka ndanyitwo nĩ covid kana mũndũ anyitwo nĩ covid rĩu ũkona risk yake nĩ gũkorwo yambatĩrĩte koguo mĩrĩre ĩkũ affect ũhoro wa
immunity na kana nĩ mĩrĩre ĩgũtũma mũndũ agĩe na condition ici ingĩ ciratũma mũrimũ ũyũ ũkorwo wĩ mũru makĩria. Mũrimũ wa cukari, wa high blood pressure, mĩrimũ ya ngoro, na ona kĩnuthia nĩ njũĩ in practice no arĩrĩrie maũndũ macio nĩ agĩte twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩgetha tũthiĩ tũkĩnyihagia mĩrimũ ya ngoro na ya high blood pressure na ya cukari. Ndiũ kana waihũra nĩ ndaria ũndũ thengiũ mũno ndagĩtarĩ, na nĩ njũĩ no tũgĩcokereria hiya harĩa tũgĩkorwo tũkĩtirihĩra, nĩ njũĩ no ũrĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mabũrũri kũrorana kũnyabarana. Tarĩu ndagĩtarĩ Kĩnuthia twerwo rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ ta bũrũri tũrigainie wa Tanzania onakorwo no tũracakaya kũhurũka kwa president wao, nĩ atĩ nĩ makoretwo mũno makĩraria ndeto ciĩgemainie na njanjo na COVID na maũndũ ma kwĩgita, na ũguo kũgerĩkana hihi no ũkorwo nayo COVID ĩno ng'eni yaumĩrĩra na mwena wa South Africa, nĩ kũririkana nĩ identified nĩ Johnson and Johnson. Tũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ onakorwo tũrathenjwo njanjo, ũngĩrora mwena wa South Sudan makoragwo mena mbara, ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ Cumarĩ matũraga mokaga gũkũ, ũkona nginya traces cia polio ciumĩte na hau. Ũngĩrora Ethiopia na Eritrea hau nĩ harĩ ngũĩ ikoragwo ho. Tũgwĩka atĩa ndagĩtarĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nao tũrigainie hihi magirio gũka, twambe twĩgitĩre, tondũ mathiĩ na mbere na gũka rĩ no gũgũka mĩrimũ ĩngĩ ĩno ũragweta atĩ mutation ingĩ. Tarikana rĩu ta kũu South Sudan matũraga marũaga kĩndũ mĩaka 20, Cumarĩ ona anga gũtirĩ thirikari. Tũgwĩka atĩa? Kĩndũ kĩũria kĩega mũno, na ũguo ndagĩtarĩ njĩra ngoiga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrĩa, tondũ nĩma nĩ explain andũ aitũ mamenyera kuma wakana nginya Monday kũrĩa nyama, kũnyua njohi, cukari, pressure nĩ ikuongerera, cholesterol ciongerereke, mĩrimũ ya ngoro, na indo icio ciothe ciũkaga ku affect mwĩrĩ wa mũndũ negatively. Nĩkĩo twĩraga andũ especially mũndũ wothe wĩna homa to COVID, homa kana mũrimũ wothe kũrĩa healthy nĩ kwega. Zinc yonekanaga nyama-inĩ, vitamin A, vitamin E, vitamin D, na kuotwa kario akarũcinĩ, maũndũ mau nĩ mateithagia mũno, na most of all nĩ ũguo ndagĩtarĩ auga kũnyua maĩ, tondũ njamba ya wĩra mũndũ mũrwaru aingĩra thibitarĩ kĩndũ kĩa mbere twĩkaga nĩ kũmũhe maĩ, IV hydration, tondũ mwĩrĩ ndwendete stress na mũndũ mũrwaru ndarahota kũrĩa wega. Na the other thing also twĩkaga nĩ kũma-ensure at least mahurũke, rest, nĩ tondũ mũndũ ahurũka mwĩrĩ immunity nĩ hotaga kũrũa tondũ ndarĩ na ma stress maingĩ. Kaũndũ kau nĩ karitũ, especially nĩ ũndũ wa mũgũra bũrũri ũyũ, na ona to Kenya, mabũrũri mothe, thiĩ Europe, thiĩ US, COVID yoka ithuothe twarĩ one for all and all for one. Twakorwo tũkĩrũa atĩ mabũrũri mothe nĩ tũnyitanĩte. Vaccine ya approve he kĩndũ kĩrokire COVID nationalization. Ndiga no aririkana njamba wĩra tũkĩarĩria ndeto ĩyo. Mabũrũri makehurĩria njanjo, makahurĩria order, okorwo nĩ Moderna, na okorwo nĩ Pfizer me US ikagũra nyingĩ, woka AstraZeneca UK ikagũra nyingĩ, maranjia kũrũĩrĩra nĩguo kũrũĩrĩra andũ wao. The problem ĩrĩa twĩ na nĩkĩo COVID ĩno ĩragia thĩ yothe nĩ ũndũ tũkoragwo twĩ a global village, kuga atĩ tũngĩgiria andũ othe moke bũrũri ũyũ mũtingĩikaria, we are now all interconnected. Tondũ ndege-inĩ no marĩũka na ona mĩhaka-inĩ itũ, no kĩrĩa tũngĩka nĩ thirikari ĩtue boundaries ciothe ikorwo vigilant, at least porous, na andũ aya maroka nĩ maracekwo. Nĩ ũkũrĩtie ndagĩtarĩ kĩũria kĩrĩa kĩa immunization, na ngwĩciria soon he handũ hekinya gũkorwo mũndũ angĩingĩra ndege atarĩ na vaccination, tondũ nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra mũrimũ ũyũ, nĩ njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria virus ĩno yume gũkũ ĩthiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ. So the key thing nĩ kũ-ensure nĩ tũra-protect andũ aitũ mĩhaka-inĩ, nĩ kũrĩ na nĩ actually ona thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mũingĩ mũno. No ũririkane hĩndĩ ngari ici cia thabarĩ iratũraga harĩa mĩhaka-inĩ, andũ magĩ-screenwo COVID, na na that's one way. Mĩhaka no nginya ĩ-protectwo. He kĩndũ ũngĩ-choose, no to-choose arata aitũ, no tũtingĩhota gũ-choose neighbors. Na bũrũri wa Kenya harĩ ũrĩ neighbors arĩa twĩ nao we take it, na tũmenyere gũikara nao,
na tũ protect tondu virus ici wona ciikara kũu especially okorwo gũtira nĩ kũ multiply o ũrĩa ira photocopy nĩguo variant ĩyo ĩroka na ikiuma bũrũri ũyũ gũtũkora ithuĩ tũtarĩ exposed harĩ ka virus kau kageni na nĩkĩo gegũka gatũgie so igũkorwo ĩ multi-risk kaũndũ gaka nĩ karitũ kaũndũ gaka ti kahũthũ na kaũndũ gaka twagĩrĩirwo nĩ kũririkana nĩ haro twanjirie mwaka mũgeni 1 year ago mabũrũri maingĩ matiabudgeteire COVID ũngĩrora 2019 emergency fundings iria ciĩkĩtwo ũngĩthiĩ US ũngĩthiĩ Europe ona ũngĩũka Kenya nĩ kuonania haro ĩkuo nĩ kũrwo ũngĩrarora mĩaka 2-3 we look back na tuone ũrĩa haro yathire but no nginya twĩmenyerere sisi wenyewe communal responsibility ya mũndũ wothe harĩa arĩ okorwo mũndũ ndarĩ na mask mũthengerere okorwo mũndũ ndaraiga distance mũthengerere no nginya wĩrũĩre we mwenyewe. Ndagĩtarĩ mũrĩ ta Africa na mũthuri ti gĩthĩnji gũgwĩkwo atĩa atĩ thĩ rĩu nĩ global village na nĩ wona uta gũkũ Tanzania nĩ kũririkana ndeto cia COVID matirĩ metĩkĩra tũtirĩ twaigua magĩtũmĩra protocols iria tũrageria gũkũ gũtigĩra atĩ mabũrũri thĩinĩ wa Africa makĩamũkwo marĩa marakĩrega kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. Waihũra toguo ndagĩtarĩ Kĩnuthia oiga rĩu tũrĩ a global village rĩu ona gũkũ Africa ithuĩ nĩ ithuĩ mĩhaka ndũĩ ti rũthingo rũkorwo rwĩkĩrĩtwo ho andũ nĩ mathiaga ũrĩa makwĩyendera rĩu koguo no mũhaka twĩcirie ũhoro ũcio wega na ũrĩa ndingĩenda kwamba kuga wa mbere nĩ atĩ nĩ kũrĩ na ikundi iria iracugurika na kũ make sure Africa nĩ tũnyitaine ũhoro-inĩ ũyũ na mbere nĩ Africa Union. In fact ruta Africa Union nigetha Africa ĩtĩkĩre gũtũmĩra vaccine ĩno experts ya Africa Union nĩ mamĩrorire na makĩrora evidence makĩrora data na makĩona kweli ĩno nĩ njega. So in addition to WHO on African Union nĩ maugire itagwo Africa Union Regulatory Task Force nĩ yarorire na makiuga njanjo ĩno nĩ njega reke itũmĩtũmĩre. Koguo African Union nĩ ĩrageria ĩgũkĩaria na mabũrũri mothe together with WHO kũgeria kwĩra o mabũrũri geriai kũrũmĩrĩra mĩbango ĩrĩa ĩho. Nĩ njũĩ sometime ago no korwo nĩ muonire ta Director General wa World Health Organization akĩgeria gũthaitha Tanzania magerie kũrũmĩrĩra mĩbango ĩrĩa ĩho na noguo ona ithuĩ tũhana ta gĩkundi kĩa mrefu na nginya gĩthĩnji akĩrora Africa yothe tũrageria kwĩra kwaria na ministers ma presidents ministers of health kũrĩa matararũmĩrĩra nĩgetha magerie kuoya raini ĩno na in fact gĩthĩnji akorwo arĩ board-inĩ ya Africa CDC koguo nĩ tũnyitanĩire na ikundi ici nene kũ make sure atĩ nĩ tũrateithia Africa yothe. Wakerĩ ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ ũguo ndagĩtarĩ Kĩnuthia oiga no mũmenyerere na nĩkĩo ta rĩu ũngĩthiĩ mĩhaka-inĩ ya Kenya thirikari itũ ya Kenya wathiĩ harĩa Namanga wathiĩ harĩa Busia na mĩhaka ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ kuo okorwo nĩ Northern Kenya nĩ ũgũkora ndũngĩthiĩ ũhĩtũkĩte ũguo nĩ kũrĩ na surveillance tũmĩtaga surveillance no mũhaka ũrĩrorwo ũthimwo contact ciaku cioywo nĩgetha ũngĩkorwo na dalili cia COVID ĩgũkĩ make sure ndũnoka kũ-infect andũ angĩ. Ĩyo surveillance harĩ mĩhaka-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩho na no ĩgũthiĩ na mbere na nĩkĩo nĩ ũrakĩona nĩ harakinya handũ nginya gũthiĩ mabũrũri mangĩ no mũhaka ũkorwo na njanjo wonanie evidence atĩ nĩũhetwo njanjo ĩyo na ũcio ti ũhoro wa kuga atĩ nĩ biacara nĩ ũtũire kuo nĩgetha ũthiĩ mabũrũri mangĩ no mũhaka ũkorwo na njanjo ya yellow fever na niĩ rĩrĩa ndanathiĩ mabũrũri mangĩ iko ciothe passport-inĩ yakwa nĩ ngoragwo njĩkĩrĩte njanjo kandi ĩyo ya kuonania nĩ hetwo njanjo ya yellow fever nĩ tondũ nĩ maramenya hino matirenda thiĩ kũu harabu ngorwo na mũrimũ ũcio. Rĩu noguo ona COVID nĩ wega andũ aitũ tũtige kuga atĩ nĩ biacara ũhoro ũyũ wothe nĩ kũ make sure nĩ tũremenyerera. Waihũra ndiũĩ kana nĩ ndacokia kĩũria kĩu wega. Nĩcoketie na njĩra njega mũno. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga harĩ
thina tira riu munene ni horo igi COVID-19 na mirimu mingi ati riu karita ya NHIF ikoremwo ni gukirugamirira na riu no igwa riu counties marerwo riu mwiharirie murimu ni woka na njui we rita Kiambu ri ndwagaga gutukana na nginya thibitari cia thirikari cia county nyona hena capacity ya riu uria ihana itanda iria mena cio horo igi oxygen njanjo ni irathecwo covid nayo nino kandi nayo aga NHIF ndirarugamirira murimu anga na ndawa riu ri twerekeire county guguikara ati reke nyambe njoke thutha kiuria kiu nyambe ngwire njamba ya wira Michigan ona ngirora ta New York ngirora ki andu maga kwimenyerera ona mabũrũri maria develop gutiri bũrũri utaraihura thibitari na thibitari cianjia kuihura the problem is aria marathi na mbere kurwara hegukinya handu hakorwo na selection ni ameko admitwo ni amekurekererio gukuringana na uria andu mekwithie andu mwanjia kwimenyerera andu manjia ku isolate mĩcemanio na gutinda gutukana na andu na kuhuthira mask ihuthirwo thirikari ni gukorwo na enough capacity however ona America ona ngitaririkana itari kwihingo mathiaga makadecide no gutunywo ventilator uria ungiaheo that scenario can play o guku bũrũri ũyũ witũ tũrĩ gutire thirikari ingirugama ũguo kwira ni twihariirie twina itanda njiganu cia kwanjia ku support andu aitu othe marwara moke na kiorona thirikari ra step ahead ikauga ihi andu mathi mĩciĩ aria meguka thibitari ni aria maranidi support ya kuheo riera na maundu ta macio ni twimenyerereni andu aitu it takes itura rimwe tariu tuge ungithieta voters ni tuge kurutaga tondu north ni tuge ndiwe ni igana no ni twasimu ni andu 40,000 assuming itura kiria constituency ngihitie ikorwo na andu 10,000 njamba ya wira thibitari ici itingihota so what we need to do kwimenyerera what we need to do ni spread kwa murimu tondu ona andu marugame mauge mena enough facilities gutire ndagikeno njamba ya wira ungigia na murwaru Kiambu kana Nairobi uraremwo ni kuhuria the hospitals ni irajia kuihura you only talking gukorwo na cases cia andu 1,000 kandu 2,000 ta imagine tugukona 20,000 asa ni twimenyerere na njiraga andu aitu ona dinosaur iria wonaga mabuku-ini to tutiakire kuo iria tukiga ni ciathirire irungi andu maraheo ndeto na matiraigua gutire system ingihota gu support na ni tuonete US ni tuonete Europe andu ao mangirwara massively kwirigereria nikuo na home treatment kumwona mundu akoni igua uru family yanyu korwo hena mundu murwaru mwe isolate mucie for a period of wiki igiri and then everybody is safe inyue neighbors na aratanyu Ndahora mwega twina ndagitari Kinuthia Njega na ndagitari Ndirango Wanjuki tukwamba guikiria tugicokereria riu murumo witu wa mwisho thiini wa tawari itu ya kimwe twikirie tucokereria kahinda gatari haraya